Mwathani agocwo. Ngũina rwĩmbo namba 328 nĩhonokete. Kristo wa Ngai nĩ mwega, nĩahonoketie na akahonokia ngoro yakwa. Rwĩmbo rwakwa rũthiaga o ta ũũ: arata aitũ nĩtuonane, arata aitũ nĩtuonane, arata aitũ nĩtuonane igũrũ kwa Ngai. Anyinyi ona arĩa anene, anyinyi ona arĩa anene, anyinyi ona arĩa anene nĩmerekeire kuo. Ngũmũhoera tuonane, ngũmũhoera tuonane, ngũmũhoera tuonane igũrũ kwa Ngai. Tũtikanage kuonana, tũtikanage kuonana, tũtikanage kuonana igũrũ wendo-inĩ. Kũu tũtigatigana, kũu tũtigatigana, kũu tũtigatigana tene